Akiaria thutha wa igongona ria gukindira muhunjia Zakari wa Ndaro uria ni mutarani ceceni-ini ya Inooro FM kanitha-ini uria atumitwo kuruta wira Kabete, atongoria a Akurino ni moritie kanitha na Kenya kugia na urumwe na uiguithanio. Twagĩrĩirwo nĩ kũhoya nĩgetha Ngai athondeke bũrũri witũ, twagĩrĩirwo nĩ kũhoya nĩgetha kũgĩe thayũ, twagĩrĩirwo nĩ kũhoya nĩgetha Ngai athondeke mũthamaki witũ, nĩgetha bũrũri witũ ndũkagĩe ngũĩ ona ndũkagĩe mbara. Muikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya Akurino rungu rwa iburi rĩa Gĩcaca Minene akĩũria kũgĩa na ũiguithanio na atongoria arĩa marĩ thirikari-inĩ kũheo gĩtĩo. Ona tũkĩgĩaga na mĩrũrũngano nĩ wega kũrora kihoto haria kiri uhoro wa kihoto mwanya ona fitina mwanya wina kihoto gya kururungana no riri thirikari nigeretie uria ingihota nirageria nirutaneirie nitumihoere Ngai nigetha haria ngikorwo ina thina Ngai amiteithie nigetha irunge. Mũmbunge mutumia Kiambu Ani wa Mũratha akĩũria ateti makiria a mũng'ethanĩro kũhe thirikari ihinda rĩa kwarĩrĩria mathĩna marĩa magũmĩire a Kenya, gũkũ akĩmũrĩka makinya marĩa mbunge ĩbangĩte harĩ kwarĩrĩria thogora wa maguta ma betũrũ. Bara iria cikuria irakiti kuninwo ni mururungano ikuninwo ni ihinda ria rigukorwo riagire ria guthira kuko kiria kiega muno ta bururi ni kuga na ihinda ria guthikaniriria na kuhe aria meho wira mathaa metikire kuruta wira uria maheirwo. Kururungana gutiri kindu giguteithia, in fact kururungana gwa Kenya kuonanagia guthukagia ona kiria kinini andu menakio. Niritana otariri rikitio ni mũmbunge Sabina Wanjiru wa Chege akiuga gutibatie gwetio mirurungano niguo guthingiriria thirikari gukinya nĩria tabarĩra kana kũgũithia thogora wa mũtũrĩre. Na gutiri muraiko komana iguru kiatuike mutongoria andu othe no kugeria mageragia aria magerageria tumanyitirire tuhoere bũrũri wa Kenya na thayo uguo ndoiga ni uri goro thayo ndungigurika na mungirora mabũrũri maria maturigicĩirie ona ta mbara ĩno ĩraumire na kũu nja wa bũrũri iratukorera nginya gaturehera nginya ũhoro wa maguta makoro mena goro muno, koguo tumenye thayo wi goro na andu mendane na andu matige gũikarĩria ciugo. Marĩtie ũũ hĩndĩ ĩno kĩrĩrĩmbĩ kĩa ũteti gĩakĩrĩirie na rĩrĩa Kenya na atongoria a mũng'ethanĩro maraugĩrĩria kwambatĩra kwa mũtũrĩre na kũhinyĩrĩria thogora wa maguta ma betũrũ kũgũithio, na rĩrĩ gũbangĩtwo mĩrũrũngano ya gũthing'ĩrĩria thirikari kũigua kĩrĩro kĩa Akenya. Ukona mutongoria wa bũrũri aria aya angĩ matiretĩkĩria maria nĩ mbuganĩrĩrio, ũyũ nĩ arahuhania na ũyũ, ũyũ nĩ arahuhania na ũyũ, gũtirĩ gĩtĩ vacant thaa ici, itĩ ciothe ciĩ nene na maikarĩre itĩ ciao. Mbugĩrĩrio ũyũ ethire mutongoria karekio kĩatũrehere maendeleo hei atongoria anyu kanya ga kũmwarĩrĩria tondu president okaga o muthenya. No uhoro wa gutinda tukinegenanirira tukiuganagiriria tukigiragia andu aria angi marute wira, kiundu kiu ni kirahana tari kiundu gitari githaka muno na muno gigikika thiini wa rugongo ruru rwetagwo rwa Central Kenya, tondu na tutire twaigua hindi ingi andu makinyite handu ati matingithikanirie tondu ndirauga uria uroiga. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.